kwihoko na kwihokeka niguo riu andu magituika kwihokeka tugucokia ngatho muno na njokerie mafansi maitu ngatho muno to ni mekinya kwa wingi muno Ruiru police station na njokerie aini aitu ngatho njokerie inyue andu a media ngatho na njokerie Bishop Ben wa JCM ngatho twagia na consensus twacira wega andu matiaga kuhitania andu methiri thina kuhitania tiguo ni tutitwire tugukanire na Zaku na riu ni ndamugurira raji na joy murenge hau na inyue thino turagio ni mweni hunjagia wendo na kuiguanagira no Bishop riri wendo wa hogukira ni ndakuhugiria ni hau thwa ga utheria ni ndi Bishop na ndia ndamurirwo ri kono warorire video ndamurirwo ngiro ni ndi waki na no nginya umuthi ngugura kiratu yakwa nathi tondu riu niire haria Ngai anjigite ni hau riu kuhingwo na ngokira ngathi tondu uria ndireka urabatara ugu ndekire atiriri ni ukahe mundu rwaraga Bishop nini ndiraitwo ni kagurire maririkana na Bishop arogamena ni toy ni oroma Bishop ni dio ikara Bishop ni arogamana niika ni ando ni the no Bishop arogamena ngia ndaka ya mwisho aitwa maundu mangi mahandike matangiahandikire mwena wake akindeithia so no ndiriona kaundu no ndiroka kuga thengio no hote kuga pole pura ya kanwa ndiganite hari nie no ndimure pole no niyo akaundu abangire nake no nginya ndirikoga o mundu ndangiaga ngatho ciake Bishop tugacokia ngatho ndu wa kuya kanya kau na gutwiteka itu ta aini undu ucio ngi no to urekeri ndu wa kuingiria kirabu mahitia uturekere na ni waingira kai turekere tondu riu kwina mbica ikuhurwo haha na ni kuri ikupostwo cioneke mbuthu na ni ithuĩ tũrakanda mbuthu atiriri nĩũndũ wa kwanga ũngĩenda kũruta mũndũ kwa ngoma na ikaire kwa Ngai no nginya ũthiĩ no nginya ũmũgĩre to that hell na rĩu thĩna ũyũ ũraumĩrĩire gũkũ no nginya tũngĩũhorereirie o gũkũ